Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere Modhoni wake Rumba. Good morning, Joe. Good morning. Aya, wahani. Joe. Yeah. What's up, Joe? Yeah. Good morning, baby. No, get it, Glando. Hey. Good morning, Joe. Good morning, Glando. No. Sasa. Niye dikere chojo. Uko salama? Ninegua Glando. Kwenyu mko wazima? Kwetu ni wazima. Tumesimama imara. Imara kama hao. Nyamueno eni. Kumona wazine siakuga. Wito thoko ni pasi tuechojo muno. Itake kwanyu kohana atia. Idogoro one top. Kuno kameme. Kwenyu age kibathi. Kuharoro kwa na nego kuraga heho. Imagine go drizzling heho ibura heho. Kauro guo. No igoro ria maundu mothe ri. Ria gutura Ngai. Hatakiro wega. Gwito na kuone kwega. Gwito thoko ni pasi. Heho nayo ouguo rauga. Kura. Ikewagera kakoti. Heho. Erauguo. Ha matatu haria mbere ri. Wona gege drone kuria mbere. No ndira porone ika. Nekevi. Agathie kanyamu kahihago hage cicio-inĩ ri kanyamu karaka kagogota tagogoko taka mundu kahuru spana kageka uguo kahuru spana kageka uguo kahuraga mai kahuru spana kahura mai hindi okahota goikia ritho mbere no ni July I tell you ni na niyo gitagwo gathano koguo we keep warm kwenda homa for this time koguo keep warm nyua mai maingi mahio ndimo na maundu maria mangitwiragwo otherwise woka atia ni ndoka wega ona ira ndainukirio wega na ndainuka wega hurukite wo uthingiriraga itura tukurarika kahwa-ini ngikinya hakuhe mathaa ma kabiu tukite gunyambatite uguo turora ndona andu ni athiu na mucii yambata hari uguo ndagera hari kamukawa-ini no itakinyete kamukawa-ini ri ona tugui tutu twiri tugui tutu twere ni tuiro ni tuiro no kamwe ni kahaiti mutomwe haya ni ndacutheria one roteira no tuturi nituroneka mbaru oh no to twice to family toto ni turoneka mbaru ni ndauga atiriri tugui tutu niki turenda totona tukahurahuri uguo tukarora ni mukawa-ini tukahurahuri ruthingo-ini rwa mukawa tukacoki tukarora tugaspy kana he mundu ratuona gakahurahuri uguo gagaspy kahura uguo gagaspyaga ri ni ndacuthiriria ndiratwaga ana turorire kumbe twahuria haha ri turaingirire mukawa wa mbao twahuria ri turaingirire uguo tugwituge tamakare kuhuta iria kwira na hindi o kamwe ri ni gagwikia guoko kagucagucie tiri tari kamwe takarathinga ni ndacuthiriria uguo ndacuthiriria ndona riu haha ri tutugui ni ndatwaga koguo twethiinie ndakua kwiriria ndaigua kapuru ndamenya ni cabaci twamba twaria cabaci ndacoka ndaigua hap twaria ndengu ndaigua ndamenya githarire kiario ndathikiririo ga muno ndacoka nduga hap kema wewera muingi hap ndamenya cairware wa murara ri uria tungikene rucini ri wothe ni wanyu ni ndauga toto gwitwe kuria ri na mwene ndie thimu yake ri reke ni ndware muhohe gwakwa ni ndatura muhohe gwakwa mucene nyumba ucio ndokira tene ndagera handu hau ndakora kumbe riri mwene ni akinyire mwene mukawa ni akinyire na hingura murango kuingura murango uguo ri gutire irio na tugui twe kou aya turarire tutire twaragethera batu turaringika turaremwo ni guthie turagona tugwine turagonire ni kuhuna tondu maica matuo tutire twariria githemba kiu ndaigana uguo ni ndaikia ritho tugui tutu ri tona kagui kamwe ni familia ndirakamenya riu gaka kagui gaka ni tuwaine ti gaka kena mutongo yo haiti gaka kangi kairo gothe ndona tareke njikire okuo nyone kaniko ndakwiririo guo ndathithia mete ngithie gukaringaringa kiande oguo ri
akorora wana muniuru nyone kana kori gazeti ya wathie oyatia Thogonoi Express ukireherwo ni thafuni wa mututu wa Sunlight. Kamondo gaku kauma hau ona ndiga korona ona ndamya kagwineko kana tiko no nesiriri kehejo ngui cigiriri na muthikiriria kwa wira wa mari ona we no utinde hau kehejo ki kehejo na ngui cigire waiga ititwere tu ni twere toiro na gatheti ri niki gia bata kaba gatheti no ndo wa muthikiriria oya gatheti ni ndahuria gatheti na ihenya ndikitwa mbere gacoraga muno Thogonoi Express wathio atia tagwa mbere ndikitwa mbere na agacorwo uguo anyitite uguo akinyitite uguo gikombe kihuririire ndikitwa no waganwo no waganwo ni gututhukiria watuthukiria tondu we na thitoko no waganwo ni gututhukiria nyumba aesimu akwira Sakaja no waganwo ni gututhukiria kwi mwanake no waganwo tondu we no amenya wina stoko tamaka asimu akwira Sakaja marite kurira hindo bicere ahuritwo ri anyitite uguo gikombe karite kimuhoyo Nyamone ratanukiro nyamone ndanuka acoka konia ndururimi oh my goodness Rakiwa haha ri twetere thikũ icio 30 bata tokoro tutire kundu tukurwara atire ndungi ngai mbere othe na thutha ndathira thutha andikitwo nie ndie ndamomora kibanda ona kimwe kuria mwena wa Thika nyingi igwaga ciika gavana Nyoro kuga kuringe kairike kaga ona kimwe ndare bomora Thikara uwa keika kagamba okay sawa aithuru ngai no aramuona ngai mbere oikira gatagati aregeto ona we pu aya ona we pu aya isia igotire kuregana na wakiri uria witagwo Gicana uria urathuritwo ni Erachi nginya rekie shati thi tiga tewe inithagia ti ugathigina te tindio kihingura ibungo no kumiruta gaikiria mafans no magikorwo na kigia ndu ndumwe all the way from Dar es Salaam aina akaruta shati eni riu mukonyo wake hana ta tukwanjiti horo wa mikonyo no aya ndwe mikonyo ni mithemba ni kuri kahondero na karora iguru aya taru wako ithie ndrawona ine wakwa no riu ri ni kuhunyuka ine wakwa tondu njiraga ri no utari gitio ndugiconoka na miaka yaku ukinyonia mukonyo mukonyo no njage gukuonia ndingikunuha odi koroni maitho kora maitho kora gukagwo mukonyo ndingikunuha wena mitugo taratora na miaka yaku muthe no mukonyo ndingikunuha mukonyo ndingikunuha uti kurathi atia riu tuma ndege-ini ithiru kora ni kukuhe mohoro ma ndege riu mohoro ma ndege ri ona ndege na twari horo wayo ri ni uwe deputy president his excellency ni aguru helicopter yake no ni thirikari ai George wa weru mwete ogwo ai enayo ripota Thogonoi aya thirikari gathiti reke tukigwe horo George ni thothome gatheti ya Thogonoi GMT wathio atia aitagwo wathio atia na still ona thirikari ni rauga uguo riu ena helicopter yake aya ena helicopter yake riu ira rahuthiraga ri ya Moses Kuria ri ndiri wira kombora ya Moses Kuria reke tumuhe maundu uria maikarite tabaka twiraga maundu tondu unyitaga riu
ya Moses Kuria ni arahuthagira mbere riu ni akikomererie nguku riu Moses tondo ugika atia akigurirwo ya riu deputy akigurirwo yake ya guthiana ni thirikari ni ndio arethiana nayo ya Moses Kuria ri ararigwe gwika atia nayo Moses arigwe gwika atia nayo ri na hena thiri agirirwo arihe Wangari wa mathakarwari ni amuteithia gucokaniria mbeca ani akaguthukia riu we nera kiona gukomborithia riu urona riri andu mamiuwi ri na andu magwitikira gukombori mangitikira gukombora ri no agatunduca uthi gwake riu iratega haria Mundoro Ratega Mundoro eranywa mata ratega Mundoro ni kuya andu kamaguthukia hana ogone andu akabiti kabiti ni ciringi 120 haya ndege ni kire helicopter gukua guthie Gorifa retio anga 150 murigo tondu kuna andu maraingira ndege makua mahuti mao makara na ki makara mararihio ciringi 40 per bag Rau kwa hende rare igoro weteithia niguo ukerandi irandi gatundu sauthi mararuta marathira ki marathira iguru we arafu ndereba aragunwo ni gukinya kirasi thiini no kinyeta kirasi thiini